Hello everybody, habari yenu, jambo, Sharon Wabaraka here. Omo the Delania ohoro wa Real Talks na deda kwari na gikuyu. Na deda kwari na gikuyu tondu hede togore togiaria ya ohoro wa kurera ciana. Na daria na githungu ngona ta ohoro ucio tutarakinya uria ndirenda ukinye wega. Na ndirenda kwaria ohoro wa ithwe turarera ciana citu mabururi ma kuraya. Na watho ũrĩa tũkorete watho tofauti na watho wa kũrĩa tũmire kana kũrera ciana tofauti na ũrĩa ithuĩ twarerirwo. Na ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio nĩgetha andũ magĩe na understanding ya ũhoro wĩtagwo abuse. Na abuse ĩkoragwo ĩ maita mana, 4 different categories. Nĩ hakoragwo na physical abuse harĩ ciana, nĩ hakoragwo na emotional abuse, nĩ hakoragwo na neglect, na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo sexual abuse. Na kĩrĩa kĩratũma nyende kwaria ũhoro ũyũ nĩ gũkorwo nĩ nogete mũno kuona ciana cia Africans cigĩũka in the care system. Ũhoro ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha ngoro yakwa, na ũgatũma njigue ũru tondũ ciana ici nĩ ndĩramenya ti kũmenwo cimenetwo, no nĩ ũhoro wa aciari gũkorwo nĩ magĩte kũmenya watho wa bũrũri, na rĩngĩ magakorwo nĩ ignorant, mũno ignorant. Ignorance is no defense. Kwoguo ndĩrenda kwarĩria aciari arĩa tũragĩa ciana, tũkagĩra ciana rũraya, tũikarage tũkĩmenyaga atĩ ciana iria tũragĩa gũkũ tũtingĩcirera ũrĩa ithuĩ twarerirwo. Akorwo nĩ ũhoro ũcio wa kũhũra ndawĩta physical abuse, ithuĩ nĩ twahũragwo. Andũ arĩa maciarĩtwo between 1960 gũka all the way nginya kĩndũ hau 1989 nĩ twahũragwo nĩ aciari aitũ rĩrĩa twareragwo, and ũcio warĩ ũhoro wa kawaida. No rĩu nĩ gwacokire gũgĩũka ũhoro ũngĩ gũkĩmenyeka atĩ kũhũra mwana rĩ ti gũteithia gũteithagia, nĩ kũdamage, gũkoragwo gũkĩdamage mwana. Na gũkĩgĩa watho wa gũtũma ũhoro ũcio wa kũhũra ciana wehere. Na aciari aingĩ mũno nĩ manyitire ndeto ĩyo. Kwoguo na physical abuse by the way, ona ndĩkoragwo ĩ mũno torĩa yakoragwo ho mbere, tondũ andũ nĩ manyitire message. No makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, harĩ ona category ingĩ citigarĩte, na they are still form of abuses. Kwoguo aciari matiga kũhũra ciana rĩ, ũrĩa mekire rĩ, mehereire ciana, magĩtuĩka emotionally distant from the children. Magakorwo matirahe ciana icio kĩndũ gĩtagwo emotional warmth. Magakorwo mũtira consider ciana cianyu ũrĩa ciramwĩra. Mũgakorwo he maũndũ mũreka ciana cianyu cikona, na maũndũ mau nĩ makoragwo makĩimpact emotionally he ciana icio. For example, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia maikara nyũmba na nĩ mararũa marĩ erĩ, na ciana icio nĩ cirona mũkĩrũa, ĩyo ĩkiritaga kĩndũ gĩtagwo emotional abuse. Na nĩ harĩ ũhoro ũngĩ wa neglect. Neglect naguo nĩ ũhoro rĩngĩ nĩ mũrekereirie ciana, rĩngĩ ndũrahe ciana irio njiganu, nĩ ũrekereirie nyũmba ĩna gĩko, kana rĩngĩ nĩ ũmatiganirie wathiĩ shift, wamatiga, you know, ũgatiga rĩngĩ mwana wa under 10 years nyũmba e wika, ĩyo nayo ĩkoragwo ĩrĩ neglect. Na maũndũ mau mothe, well, sexual abuse ĩrĩ oho, but ndionaga mũno sexual abuse ciana cia Africans cikĩũka in the care system nĩ ũndũ wayo, no kũrĩ one or two, you know, the majority mokaga nĩ ũndũ wa ĩyo ndaiga physical abuse, emotional abuse, na kana neglect. Na hĩndĩ ĩrĩa aciari makorwo mambia kwĩrwo atĩ hena allegations maraheo rĩ, kaingĩ nĩ gũtuĩka matuĩkaga defensive, handũ ha mũndũ etĩkĩre na wĩtĩkĩre kũruta wĩra na thirikari ũrĩa ĩrakwĩra. Na hau nĩho ithuĩ Africans tũrahĩtĩria. Na ndĩrauga ũguo nĩ gũkorwo nĩ nyonete ciana nyingĩ cigĩũka in the care system to a point harĩa ngakinya ngaiga nĩ nogete. Na ndĩranoga nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ maũndũ maya mamwe ona matikoragwo me manene, nĩ maũndũ mangĩcenjeka, no rĩu tũgakorwo twĩna aciari matarenda gũthikĩrĩria, twĩna aciari matarenda kwĩrwo, na twĩna aciari mareciria atĩ ũrĩa o moĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Na no mũhaka to move on with the times. Na nĩ ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ na ndĩigana gĩthũngũ ndĩrĩga, tũtingĩrera ciana citũ ũrĩa ithuĩ twarerirwo.
no muhaka to move on with the times, move on with the seasons, na tumenye ati ciana ici turarera, they are very different. Kuri uria ithui twarerirwo. No now generation yao, or now still no magakorwo mena maundu different. Hindi ria magakorwo makirera ciana ciao, iria ciana ici twina cio thaa ici, makarera ciana ciao different. Ta riu nyonaga, umuthi uyu mangienda kumenya undu, matenyagira Google, YouTube, kinyana nyamwe ngidaiguire gitwanga iru ndaiguire gitwa tia Alexa, if they need to know anything, this is Google generation. Mararira ciana cio na Alexa, Alexa turn on the TV, Google tell me where, you know, kwoguo no muhaka tuikare tuki enlightenaga na tuikare tukimenyaga ati ciana ici turagira guku, ciana ici turagia umuthi uyu ni ciana digital generation. Ithu twari analog generation, no turagia ciana digital generation. Na reke ngwire ona ithu hindi iria twakuraga ri, no tuonaga aciari aitu mari akihu kana tukona ta mataramenya uria tura understand, especially taru nie hindi iria ndakuraga ri, ni twaragia kindu gietagwo sheng. Na aciari aitu mati understandaga sheng hindi iyo. Koguo tuonaga ai kai mari akuru atia matiramenya sheng. Koguo onaya ri, noguo matuonaga ona ithui. Hindi iria turageria kumera uhoro wa digital, makona ta tura slick slick hanini uguo ta tutaramenya uria tureka, monaga ni ithui turi andu akihu muno. No ti kuga ati turi akihu, turi uria tuwi, nao ni hari uria mui. Riu ndakiuga njuke njariria andu tondu uhoro uyu ni utuikite uhoro wa kieha kinene muno. Na gwenda ku explain the mere ati ni hakoragwo na system mundu ageragira hindi iria wanikirwo allegation wa wita muciari, the first point of contact hindi iria kwagia na allegation mundu ambaga gu contact wa wita muciari ugakirwo hena referral okire uyu niguo turerirwo na ni twenda kumenya kana uhoro ucio ni wa ma kana ti wa ma. Kungiuka gutuike ati riu we ni wambia gutuika defensive, ni wambia kuhana ta urenda kurua na professionals acio matumwo kuri we, hau niho maundu mathukagira andu aitu. Na ni kava witikirite uge angikorwo harari na thina, for example ni nguheana njuge ta riu ringi no gukorwo ringi mwana ni arathire cukuru arauga ni aragũthirwo na aragũthirwo na slippers na ni haroneka biũ biũ hena kĩrema thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ndũngĩcoka ũke ũrie wĩta mũciari kĩrema kĩu kĩraumire kũ, uge ndũĩ na we nĩwe mũciari wa mwana ũcio, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩprotect mwana ũcio, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ma mwana ũcio, ũcoke ũexpect atĩ nĩ ũgwĩtĩkio na mwana wa mbere rĩngĩ ũgĩte nĩwe ũramũgũthire. Njugaga ona nĩ kaba wĩtĩkĩrĩte ũkoga yes, nĩ ndĩramũgũthira na ndĩramũgũthire ndĩ mũrakaru nĩ tondũ nĩ ndĩramũhete wĩra, ararega kũruta, we arachuzi gũthiĩ kwambia gwĩka maũndũ make kana kwaria na arata ake, ndarakara rĩ ndĩramũgũtha, no nĩ ndĩrarĩ na intention ya kũinja mwana ũcio. You can work with the system kumanagia na hau, tondũ ũrĩa ũgwĩka ũkũheo mũndũ ũrĩa ũgũkuonithia atĩ nĩ kũrĩ njĩra ingĩ, alternative ways cia gũpanish mwana handũ ha kũgũtha. Uhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa aciari makĩrũa. Mũroka mũkarũa mbere ya ciana, ciana icio nĩ irona, ciana icio ciambagia kwagĩa na heho thĩinĩ wa ngoro yao, makambia kũigua guoya, makambia kũdeteriorate, akorwo rĩngĩ nĩ gĩthomo kĩao kana nĩ mambia gũthiĩ down ũrĩa mbere ĩyo marekaga. Na ũhoro ũcio naguo nĩ ũhoro ũngĩ ũtũmaga mwana atuĩke emotionally impacted, na oneyo no a form of abuse. Na nĩ kaba mwĩtĩtio ũteithio angĩkorwo mwĩna mathĩna, no korwo mũthiĩ counseling tondũ nĩ gũkũrĩ na counseling services, nĩ gũkoragwo na kosi ingĩ ciĩkagwo ta cia domestic violence nĩgetha mũka understand the emotional impact ya ciana hĩndĩ ĩrĩa mũrarũo mbere ya ciana. Na nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, there's a lot of support, especially ithuĩ arĩa twĩ rũraya, there's a lot of support ĩkoragwo ho ĩngĩtũma mũhote gũikara wega mũtekũreka ciana cianyu cikare in a toxic environment. Tondũ ningĩ kĩndũ kĩu gĩa kũreka mwana aikare in a toxic environment gĩtũmaga mwana ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa agakũra we mwenyewe nĩ agakorwo na thĩna. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ũcio njugire wa neglect, ũhoro rĩngĩ thaa ciothe no kũruta wĩra ndũraririkana ũhoro wa ciana, ũgatigaga ciana nyũmba icika na ripoti no ĩripetwo nginya nĩ neighbor. Ningĩ ona nĩ wega gwĩciria atĩrĩrĩ, what can happen hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatiga mwana ũcio wika ũtukũ mũgima kana mũthenya mũgima ĩ? What can happen? Tondũ kinya ona mwaki nĩ ũgĩũkaga, kwa nĩba gũkahĩa kana aici magoka, anything can happen. Na nĩ wega gũkorwo tũgĩciria nĩ atĩa ũndũ ũngĩ happen
mwana wakwa ndimutigete nyumba e wiki. Na mau ni maundu maingi matumaga ringi ciana cioke into the care system, tondu mwageria kwaka na muciari ri ukona ringi muciari ucio ndara understand na ona ndarona mahitia make. We areciria o uria eguthie ethe mbeca na ndirega guthie gwetha mbeca ni undu muru. But ni wega tuikare tukimenyaga ati circumstances ciaku ciacenjia, you need to change na circumstances icio ciaku, you need to adjust. Uhoro uria ungi ningwenda kwariria andu aria matiganite, athuri na atumia, ngikorwo nimwaikaranagia mugicoka mugitigana na hena ciana gatagati kanyu, rekei mwitikire gutuika aciari muriere he ciana icio. Tondu ciana icio ni inyue muri inyue ri mwacirehire thiini wa thiino, tigai kureka ciana cianyu cirerwo ni thirikari. Tondu hindi iria mwana ucio aima mucii wanyu atuika ati ararerwo ni thirikari, mwana ucio ni mwamute. Na ndiraugwo tondu hindi iria mwana oka aingira into the care system ni undu wa maundu maria marathii mucii, wa mbere umenye gutikoragwo kwina foster parents aingi airu, makoragwo ringi ni athungu, na ona hindi iria makuhiriria mundu muiru ni mundu muiru wa mabururi mangi mananja. Koguo mwana ucio identity yake no iricenjia, no irituika affected, na gutiri kindu kievata ta mwana gukura ena identity. Na nikio urona ciana citu cigiuka gukinya teenagers marakinya handu ru makambia kunyitana na andu, makambia kunywa drugs, makambia gwika maundu matangiakire, korwo mwana ucio ni arerirwo wega na korwo mwana ucio ni onirio wendo uria wagiriire. Koguo aciari, ona ngikorwo mutire hamwe, ona ngikorwo ni mutiganite, please, ni maundu maya ndimonaga na andu a Africa, athungu na mangitigana, nyonaga ni mararera ciana mari o eri, akorwo ni uhoro wa ciana, akorwo ni maundu ma thukuru, akorwo ni uhoro wa holiday, maplanaga me hamwe mari o eri, tondu ni mo responsibility ya mwana ucio, it is on them alone. Ona mugithie igotini na andu aingi ni marahita magiciria ati guthie magotini ati kuo nikuo gugu solve mathina, igoti riendaga inyue murio inyue ri work together as parents. Koguo you might waste a lot of money ugitenyaria mundu uria ungi igoti-ini gwiciria ati we niwe wina mahitia, we nduri na mahitia, ugatenyera igoti-ini ugiciria ati kuu nikuo guthie gukorwo uteithio. Yes, watho reke ngwire, it is there and it is straightforward. Na watho nduri tha, na watho ukwiraga uria wagirirwo ni gwika, uguo niguo ugwika. Na maundu maingi ni maria oni muri inyuiri muri aciari mungihota kwira ni mugwikira ciana cianyu, handu ha kureka murio mbeca ni magoti in the legal system, mukirwo undu uria mungiirire inyui enyewe mwike. Koguo reke tutige kurekereria ciana ciaitu andu aitu, reke twende ciana. Ngai ni aturathimite, agatuhe ciana na umenyeti andu othe mena ciana, agaturehe guku bururi uyu na umenyeti andu othe mahotete guka guku. Rekei tuikare ta andu arathime, rekei tuikare ta andu mena responsibility iria Ngai atuhete. Umenye hindi iria mwagia mwana, hindi iria waciara mwana, Ngai akuheaga responsibility over that child. Responsibility ya kurera mwana ti ya thirikari. Responsibility ya kurera mwana ni ya aciari eri, mother and father. Kana mwe hamwe, kana mutire hamwe, mwana ucio ni wanyu, kana ciana icio ni cianyu, cionyei wendo. Baraka.